Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana wa gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ aruti wĩra arĩa marekuruhania na ungumania gĩcukĩro-ini kĩa MERI na MIRIGO kaunti-inĩ ya Mombasa. Akiarĩ hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa, mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ FELIX KOSKEI oigĩte ungumania nĩ ũthingithĩtie mĩhang'o gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ. Serikali ikiongozwa na rais wamesema hii ufisadi, this time round we have to slay it because it has frustrated development, imeleta tabu, imeleta jina mbaya kwa Kenya hii. KOSKEI ahithũrĩtie maabitha a UGACERU na DCI nĩo megũkorwo magĩka ũthuthuria ũyũ, gũkũ akĩhithũria atĩ arĩa mekũnyitwo na mahĩtia nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Na tumedeploy watu wote wa serikali, kama ni NIS, kama ni undercover DCIs, kama ni nani. Mtu akipatikana haitakuwa ofisi, haitakuwa watu watatu wanne, hatakuwa mwenye amefanya nini, amefanya hicho kitendo. Na tumesema hatutaki iwe witch hunt, hatutaki iwe victimization, na hatutaki mtu afikirie ya kwamba kuko na mtu alinipangia hii maneno. We are telling everybody this is the season to do what? To leave corruption. Sirio? Kũgacĩrithio gwa gĩcukĩro gĩkĩ kũratwarithio hamwe na tabarĩra ya ndongo kundu ĩrĩa ĩgucĩrĩirie onjoria na aigithia aingĩ. There is no call from above, you are on your own. Mtu akipatikana na mambo ya ufisadi huko peke yako, utapambana na kotini, utapambana na polisi na utapambana na shida ya kwako, kwa sababu kazi ikiisha unaenda kuumia kweli. Harĩ itanya rĩa kwendia icigĩrĩra imwe cia gĩcukĩro gĩkĩ kũrĩ andũ na ikundi cia kĩũmbe nĩguo kũgacĩrithia motungata, KOSKEI oigĩte ũndũ ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. Hii parts privatization itaendelea tu, lakini conversation, kwa sababu hatuwezi kurush. Lazima serikali wakae chini mpaka wahakikisha kwamba hata serikali watapata benefit kutoka hizo privatization. Na tunaendelea namna hiyo. Na this is the direction the whole world is taking. Ripotera Kameme TV, Jita Getau wa Wajiko.